Tariki 26 wa mwaka ukoragwo wi muthi wa kuririkania muingi wigie njira itiganite cia kiiriu cia gubanga uciari thii yothe. Mambura ma Guku bururi-ini magitafanio ni ministry ugima wa mwiri mari na anyiti itemi matiganite sekta-ini ino. Uria mahinda marathii na mbere magicenjagia, njira cia kiiriu cia gubanga uciari cithiite na mbere na kwiyumiria Guku bururi-ini. Kaunti ya Kirinyaga ni itongoretie hari atumia aria mahimbirie njira ici na gicunjĩ kia 75 harĩ igana ikiringithanio na kaunti ya Mandera iria no gicunjĩ kinini tu kia 2.3 harĩ igana kia atumia aria mahimbirie njira ici cia gubanga uciari. Well, Kenya total fertility rate has dropped in the last decade from 4.6 to 3.4% per woman between 2009 and 2020. There are notable variations among counties. Well, some counties such as Kirinyaga reported low number of births per woman or reproductive age. Women in northern region reported high birth rates of up to 5 per woman. Bururi wa Kenya ukoragwo wihokete uteithio wa dawa cia gubanga uciari kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, na kuringana na muikarĩri wa CC za ugima wa mwiri Guku bururi-ini Ndagĩtarĩ Joseph Mbai augite dawa ici kana njira o yothe ya kuhuthira ya gubanga uciari ni wĩigĩrĩrĩki wa counties gutigirira o mutumia na muiritu ni mahota kwamũkĩra motungata maya mathibitari-ini. Na riu ni hakinyite handu tukona ati no nginya ithuĩ ta thirikari twanjie kugura dawa icio nigetha tukahura dawa iria ciagĩrĩire na tugakorwo na dawa mĩthemba mĩingĩ, tondu donors aingĩ rĩrĩa matuhe dawa matuheaga dawa mũthemba ũmwe, no ithuĩ ta thirikari no tuhote kwĩgũrĩra na tukahota gukorwo twĩna mĩthemba mĩingĩ ya family planning nigetha tuhe atumia aitũ kamweke ga gucagũra ni dawa ĩrĩkũ angĩhũthĩra. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ũhũthĩri wa njĩra itiganite cia gubanga uciari Guku bururi-ini niocokete na thii na gututhuka kwa murimu wa COVID-19 ukionekana tarĩ kĩo kĩhĩngĩca kĩnene gĩa gucokia namba ĩno na thii. Sure that for the financial year 2019-2020 family planning visits dropped to about 5 million visits from about 5.4 million visits the previous year. Atumia mirioni 3,321 nio mahimbirie njira cia gubanga uciari Guku bururi-ini ari gicunjĩ kia 61 harĩ igana, gicunjĩ kia 50 makihuthira njira ya cindano, guku gicunjĩ kia 1 makihuthira mĩbira ya atumia ya kuonana kimwiri. Ngiribotera Kameme TV, rĩtũroko ni Wanjiru wa Foro.